cia kahũa rĩrĩa ciario itigaga aingĩ na maithori maririkana kinyamarĩko kinene kĩrĩa kĩenyitĩrĩirie mũmera ũyũ kumana na wagi wa ũramati mũkaru hamwe na ũrũgamĩrĩri mũru ũrĩa ũkoretwo ũkĩonanio nĩ arĩa mehokeirwo rũhonge rũrũ. No kũhĩtũkĩra mũtaratara wa kũhũra njeki ũrĩmi wa kahũa bũrũri-inĩ, kambuni ya ũthondeki na wendia wa kahũa nĩyo Nestle nĩyorotereirie kuonjorithia ndora mirioni 1 kũhĩtũkĩra arĩmi 42,000 arĩa ĩkoretwo ĩkĩrutithania wĩra nao, ĩrĩa nĩ ndeto njega kũrĩ arĩmi a kahũa kuona atĩ thoko ĩno ĩkoretwo ĩkĩinĩkĩrĩra o ikereka. Mary Wadza ni umwe wa arĩmi arĩa marĩkĩtie kũgunĩka, ũrĩa thĩinĩ wa mĩmera yake 350 agethaga kilo 1,200 harĩa thogora wa kahũa wongererekete kuma ciringi 70 nginyagia ciringi 100 o kilo, kuga atĩ o igetha Wadza ndangĩaga kũraria ciringi 120. Wananunua kahawa mzuri sana, tunakula mzuri, tunavaa mzuri na tunakaa stable. Ria mũico bũrũri wa Kenya gwĩka wega ũrĩmi-inĩ wa kahũa kwarĩ mwaka wa 1988 arĩa warutire tani 129, no kuma ũtungata mũru kũrĩ arĩmi na marĩhi ma igoto kũrĩ mwaka wa 2016 nginyagia mwaka wa 2017 magetha ma kahũa magĩkundera nginyagia gacunjĩ ga 12 harĩ igana. Kwagire mumenyereri wa kurora andu aya matigatumagire mbeca cia muingi na njira ĩrĩa ĩtagĩrĩire. We have to make sure that there is really a good case to grow coffee, and for that we have to have always a very local approach. Rĩu mwĩhoko mũnene kũrĩ arĩmi aya nĩ atĩ matukũ mega me mbere na ũrĩmi wa kahũa nĩ ũgũcokia ngumo ta ĩrĩa yarĩ kuo tene, gĩthomo kĩega na ũikaro mwega, ciothe ikiuma na ũrĩmi-inĩ ũyũ kumana na marĩhi ma kwĩrahĩrwo. Handũ-inĩ hakameme wonjoria njĩtagwo Jenga wa Wambui.